Hũthĩra niĩ ta coro, Mwathani, na nĩgetha niĩ na endwa aku, Mwathani, ũtũrathime. Rĩtwa-inĩ ya Mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ kwagĩrĩra nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũkuoyanĩra guoko ũguo. Rekei tũgeithanie ũguo tondũ tũtikĩonanaga o hĩndĩ ciothe. Njĩrĩga kũmuona tene. Kahinda ndokĩte mwĩna area dean ndagĩtarĩ. Nĩwona nĩ tene? Ĩĩ ndiatigĩte mwĩna mũtungatĩri Jennifer na ngagĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkĩnjĩta. Thengiũ mũno area dean, Mwathani agocwo. Nĩ ndakena mũno mũno ona kũmuona atĩ no mũtũrĩtie riri wa Ngai. Ngoiga nĩ gĩkeno mũno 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 na ngagĩkena nĩ gũtuĩka mũrata wanyu na mũirĩtu ũrĩa ũmũhunjagĩria. Ũrĩa ũmũhunjagia twathomaga nake. Nĩwona tũkĩrĩ akũrũ. Twathomaga nake Kĩnjabi mĩaka mĩingĩ mũno ya tene na ngagĩkena onake nĩ kũmuona nĩ atũrĩte amũhunjĩirie o ndeto iria twareheirwo nocio amũhunjagĩria na Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Janet Wanjikũ wa Mwangi, mũthuri nĩ mwamuona na ngĩrĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, akanyenda, akanjĩka wega, akahonokia ona agathara. Ndakĩigua gũkena mũno mũno ndĩ mbere yanyu ona nĩ tondũ wa kũheo mweke. Tũtiraria ũhoro wa kũheo mweke? Ĩĩ tũkoiga atĩ Jona rĩ akorĩra mweke. Ũkũigua ũhoro ũcio wa kũrĩra mĩeke? No ndigũgĩciria ithuĩ nĩ tũragĩra mweke. We nĩ ũragĩra mweke? Mweke ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra no ũmwe, mweke wa gwĩka ũru. Otherwise mweke wa gwĩka wega nĩ mwega. Nĩ kwenda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũtigakĩae gũte mahinda mũno. Na nĩ tũgũthomeirwo handũ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ, na twerwo atĩ Paul etĩkĩrire gwĩtua ta ngombo na agĩtĩkĩra kwĩima maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo. Agĩtĩkĩra.